Njĩtagwo Kĩbirũ PMG Junior. Rĩrĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnini gĩa Kandara ikoretwo ikĩũmbwo nĩ amwe arĩa mararora mweke wa kũingĩra iratũ-inĩ cia mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Alice Wahome na ũrĩa ũthukĩirwo mĩnĩsta ya maĩ. Amwe a atongoria nĩ mambĩrĩirie kuha mũingĩ igũrũ rĩa ũtongoria wa gĩcigo mbunge gĩa Kandara. Nĩ ndũgamĩte na kĩama kĩa UDA na nĩ ndĩrahoya andũ a Kandara manyitĩrĩre mũno tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ hena bata mũno tukorwo tugietha mutongoria na tugakenerera muno mutongoria wa bururi gutwera umwe witũ atuĩke wa gukorwo wi cabinet-inĩ na rĩu tondu gĩtĩ nĩ kĩ vacant nguhoya andũ a Kandara mathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra nigetha kĩoneki kĩrĩa gĩothe kĩa mĩaka ĩyo yothe tukoretwo tukiaria horo wa baba na nĩkĩo niĩ nguĩte na ngongerera gĩakwa nyingĩre kũrĩa bunge hote kũrutĩra andũ a Kandara wĩra. Kĩbirũ PMG Junior nĩ ũmwe wa atongoria aya na ũrĩa ũhoete mweke ũyũ wa gũthinga ithenya rĩa Alice Wahome, akiuga ũmenyo wake harĩ maũndũ ma ũtongoria kũndũ gũtiganĩte ndũrĩ na gatithio ona kanini. Mbeũ njĩthĩ ndĩ mũndũ mũnini na nĩ ndĩramũhoya mũno ona inyuĩ mũkeyumĩria rĩrĩa tũgatangathĩrwo mũthenya wa gĩthurano ithuĩ tukorwo twĩ hamwe na mũnyitĩrĩre nigetha tutindĩke wĩra ũyũ wothe. Andũ aitũ mwĩtĩkĩre tũmũnyite mbaru merĩrĩria mau ma ngoro yake ma gũteithia andũ a Kandara rĩ matuĩke ma gũkinyanĩra. Nĩ muonete na maitho manyu kuma rĩrĩa mũtigaire ahurũkire anyita itemi rĩu rĩ ũmũthĩ mũgũnda twĩ naguo. Na kuona gĩthurano kĩhĩtũku arũgamĩte mũndũ kĩũmbe PMG Junior augĩte atĩ nĩ arĩkĩtie kũingĩra kĩama kĩa UDA na ũguo kwĩranĩra kũrũmĩrĩra makinya mothe ma kĩama gĩkĩ na mũno makĩria megemaine na wamũrani ma ũrĩa ũgũkua tigiti wa kĩama kĩa UDA. Ũngĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ nomination niĩ ndĩ wa kwathĩka na nĩ ngwathĩka na nĩ ngũthiĩ ground-inĩ na nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa twagĩrĩire tũhotane. Andũ nĩ aingĩ merutĩte no matiarĩtie toguo mwanake ũcio eruta kana ũguo erutĩte akoiga gũtongoria Isiraeli ya Kandara nginya tũkinye kĩranĩro atĩa. Akoiga we ekuo na ndarĩ na independent ena UDA ĩrĩa mũthamaki Ruto akoretwo ekuo. Arĩtie mĩario ĩno thutha wa kũgĩa na gĩikaro na amwe a aikari a Kandara na arĩa meranĩire kũmũnyita mbaru mĩtĩ-inĩ yake ya ũtongoria. Tondũ mũthurĩro wa tũtongoragia ti PMG nĩ athire na nĩ atigire gĩthukĩ na gĩthukĩ gĩatemwo nĩ gũthundũkaga mũtĩ na nĩ gũthundũkaga honge na honge ici ithundũkĩte nĩ Kĩbirũ na nĩwe tũnyitĩte na ũngĩona tũtongoretie mũgũnda-inĩ ũyũ wa Kandara resident ona thĩinĩ wa Kandara itũ nĩ ekũhota gũtongoria. Nginyagia rĩu gĩtĩ gĩkĩ gĩtirĩ kĩranĩrĩrwo ũtheri kuona Alice Wahome ndarĩ ararĩkia kũnyua muma wa ũtungata wa minista rungu rwa thirikari ĩno ya UDA ona thengia wa gũkorwo atĩ nĩ arĩkĩtie gũthũrimwo nĩ mbunge. Ndĩ of an opinion atĩ kĩama na mũtongoria wa bũrũri nĩwe wĩho nĩ akũtũgaidi ũrĩa angĩkorwo nĩ mamũthurire rĩ nĩ arakĩmenya ũrĩa areka atĩa na nĩkĩo atũĩire CS na twĩna ma CS maigana. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.